Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciandĩte wega thaa 7 nĩ mohoro marĩa tũnanagia ta Inooro mĩaraho. Nĩ mahinda ma gũkũmenyithĩria bũrũri wĩikarĩte. Niĩ njĩtagwo Ken Wakora. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩcanjama kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũrathwo kwa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Mvita na tigiti wa kĩama kĩa UDA Ali Mwasaho. Bamĩrĩ ya mũteti na mwonjoria ũyũ yugĩte atĩ itharĩkĩra rĩrĩ rĩrahanĩkire mwena wa Tudor ũtukũ wa ira na rĩhana ta rĩrarĩ igeria rĩa kũmũraga. Arĩa maronire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka marauga atĩ andũ matarĩ maramenyekana nĩo marahithũkĩire mũthabara wa Mwataho na marambĩrĩria kũhũrĩra ngari ĩrĩa ĩramũkuĩte rithathi. Mwonjoria ũyũ aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan mũciĩ-inĩ mũnene wa Mombasa. Bamburi akafuturu bamburi, alafu akaamua kutoka, akasema yuenda Chuda. Kabla hajafika kwake akavamiwa na gari mbili, zikajaribu kumshambulia, ikabidi aachilie gari ajifanye kambi amefariki, akagonga mti akalala. Ile gari zikamwachilia, zikaenda zikajificha, hazikwenda mahali. Ali aliposhuka akachukua tuktuk akaiwajileta hospitali mwenyewe, zikajua kama Ali hajakufa. Wakamfukuza Ali paka hapa hospitali. Ali alipochukuliwa na tuktuk kuingizwa ndani na kelele, ile gari iliroteti hapa na ikaregea mbio ikaenda zake. Kumaanisha hichi kisasi bado chaendelea na Ali hana usalama. Ilikuwa imeathiri zaidi mkono wake wa kulia ambapo inasemekana ndio alijikinga nao. Kwa hivyo jana tulipokuja hapa akapatiwa ile matibabu ya emergency, alafu akapelekwa theater, na katika kufanya CT scan na kufanya ile x-ray wakaona kwamba baadhi ya hizo risasi zilikuwa hapo ndani, na wakasema watampeleka katika upasuaji ama surgery ambayo itachukua muda. Na nimearifiwa sasa asubuhi na familia ni kwamba tayari wametoa risasi 17 na nyingine 3 ziko tumboni na bado wanaendelea na matibabu. Wamempeleka sasa katika ile ICU ili kuweza kuimarika zaidi. Na tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i erĩtĩte ateti arĩa mekũnyita kana magĩthoga thayũ no megũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Akĩaria thutha wa icera rĩa gũthũrima motungata rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri iria-inĩ, Matiang'i orĩtie ateti matige mũtugo wa kũrĩha nyanake nĩguo ithararie mĩcemanio ya ang'ethanĩri ao. Matiang'i no eranĩire atĩ ũgitĩri mũgacĩrithie na njĩra ĩgwete mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. And I'm proud of our leaders in the internal security sector in this part of our country. I assured the committee when I was in Parliament yesterday that we are prepared and ready to support the IEBC as they prepare to conduct the general elections. I think we are going to be peaceful. I do not have any reason to think otherwise, because we are engaged in constant, almost hour-to-hour consultations with colleagues across the country. You can see I'm spending time here with my colleagues here. Our country is by and large peaceful. I mean, small incidents or things that happen, like what happened in Eldoret last week, are isolated incidents that we will deal with. As I said in Parliament yesterday, that does not establish a pattern. I cannot see a pattern, which I need to say is an emerging pattern or whatever the case may be. Or that even doesn't say anything about our community or about our county. Mũrigo wa gũcaria maguta ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire a Kenya kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu ũrorete gũkinya mũthia thutha wa inyuĩro itiganĩte iria itararĩ na maguta kwambĩrĩria kwamũkĩra maguta ona gũtuĩka nĩ na ithimi nini itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magunĩka inyuĩro-inĩ itiganĩte. Ituĩte itua rĩa kwenderia andũ othe maguta na ithimi nini nĩ ũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũhatĩkano wa andũ magĩcarania na maguta no ũthiĩte na mbere kwĩyumĩria inyuĩro-inĩ itiganĩte. Kwa mũhiano kĩnyuĩro gĩkĩ gĩa kaunti ya Naikuru, atwarithia a nduthi meyumĩrĩtie na namba nene, o mũndũ arĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka na gĩthimi kĩnini kĩa maguta marĩa mambĩrĩirie kuonekana. Niĩ reke njuge harĩ thikũ icio ithatũ Nĩ njagĩte maguta biũ ingĩkamũra kũhinga na nĩ ngoretwo tuge o mũthenya ũmwe ona ngĩthũkũma 1500 mũthenya 1500. Rĩu ngona ndĩna hathara ya 4500 iria batiĩ gũkorwo nyingĩrĩtie. Rĩu niĩ hakwa harĩ ihoya korwo no kwĩtĩkĩrio maguta no moke kwa ũingĩ na ture mwena wa biacara ũtũrore wega. Hathara tuonete mũno tondũ ta thaa ici andũ ona wathiĩ gũkwĩra mũndũ handũ ha ciringi 50 ũkũmũrĩhia igana rĩ nĩ mararega tondũ mauga maguta president nĩ aracainire maguta atĩ matikũrĩha ũguo. Rĩu ũgakorwo ũraikara raini-inĩ mathaa ta merĩ kana matatũ ũgakorwo ndũrateithĩka mathaa macio matatũ waigana nĩ ũngĩthũkũmĩte. Maguta no korwo nĩ gũtirĩ rĩ kaba makorwo maguta mongereirwo na korwo mekuo. Ta thaa ici kuma Monday rĩ ndithiĩte wĩra na wĩra wakwa ndũmagĩra ngari na ngarama yakwa nĩ nene mũno nginya ya thikũ ĩmwe ĩkorwo ĩ ngarama nene mũno. Kaba maguta makorwo meho na mongererwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maguta kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ rĩu maugĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ mĩhang'o ya wendia wa maguta nĩ ĩgũcokereria ta mũtugo amu rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na thĩna ũyũ. Mũndũ nĩ ararara petrol station-inĩ wetereire maguta na gũgatuka na gũgakia na ũkaga ũkerwo we ũragũra tũmaguta tũnini ona ndũkwenderio. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũrahĩtũkĩra. Rĩu nĩ tũra expect rĩu nĩ ũndũ president witũ nĩ akiuga tũheo mbia cia gũteithĩrĩria maguta nĩ cigũtũteithia getha tũnine jamu ĩrĩa ĩ gũkũ tondũ andũ nginya kibikibi thaa ici mangĩreka mabiacara mao but it's quite tricky tondũ haha magĩte mathaa nĩgetha mone maguta. Rĩu nĩ tũra expect nĩ megũtũcenjeria na gũkorwo kwĩ kwega. Kumana na thĩna ũyũ wa maguta bamĩrĩ ĩmwe ya mwena wa Isongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mumias ĩtigĩtwo ĩgĩcaka gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 ũrĩa ũrakuire thutha wa mũtino wa barabara agĩthiĩ gũcarania na maguta bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda. Yeye venye aliamka asubuhi akasema anaenda kutafuta mafuta akaelekea Busia. Sasa nilikuwa nimengoja arudi, nilikuwa nimetuma watoto waende wanitafutie kati ndo nimpikie simu. Baada ya hiyo hata hakuwa ameniletea, nikasikia ripoti ameaka. Aliaka kama amefika Munami. Lori ilimkonga. Nikamuuliza uko wapi, akasema kucha Uganda mafuta ni 98. Nikaambia mwenye nilikuwa na yeye tuingie Uganda, huko mafuta ni bei rahisi. Tukaingia Uganda. Sasa hiyo harakati ya kuvuka boda yeye akitoka na sisi tunaingia, hatukuonana. Thĩna ũyũ wa wagi wa maguta ũtanyĩtwo gũthira mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ amu kũrĩ na mwĩhoko inyuĩro itiganĩte iria irahingĩtwo nĩ ikũhingũrwo tondũ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa endia a maguta ũrĩa ũracũngagĩrĩria gũkorwo na ũnyihu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Aikari a Kanopi kũrĩa mwena wa Zimmerman County ya Nairobi nĩ morĩtie arũgamĩrĩri a kambuni ya maĩ methe kĩhonia kĩa naihenya kũnina thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũtũngĩte itũũra rĩu kwa ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Maugĩte marakuithio mũrigo wa thĩna ũngĩetherwo kĩhonia ata ũrĩa Njenga Wambui aratarĩria. Kanopi Zimmerman aikari marĩte raini na mĩtũngi mũciĩ kwa mũikari wĩna irima rĩa maĩ makĩgayana marĩa manini matigarĩte. Maĩ maya nĩmo makoretwo marorete igũrũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Kitambo utolewe maji hapo nje ufikishiwe kwa nyumba ni 50 bob. Na 50 bob utakuwa umenunua mitungi ngapi ndio utosheke na kuna choo kwa nyumba ndani. Hiyo ndio shinda yenye hata inafanya watu wahame. Sasa hii niko na vakanti nne, watu wamehama juu ya maji. Tunasikia ati hakuna maji na pande ile ingine tukiangalia pande ile ingine tunaona kuna maji. Sasa tunashindwa, wanatuambia demu haina maji na pande ile kuna maji, kwa niyo maji inatoka wapi? Maugĩte mageria mao ma gwetha kĩhonia gĩa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wagi wa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩringa ihiga o macera wabici cia rũgamĩrĩria maĩ ma Nairobi. Jaribu nimepigia nini Pangani, wanasema Ndakaine haina maji. So unashindwa sasa, kama Ndakaine haina maji sisi tutasurvive aje, ama wanaweza tusaidia kivipi ndio tuweze kupata maji? Tena hii shida si haijaanza saa hii. Hii shida ni kutoka kwa muda mrefu. Juu sasa kama ibada yetu maji tunapataga weekend peke yake. Na tuna Saturday na Sunday maji Monday maji inakatwa. Mwihoko wao nĩ maĩ ma irima rĩrĩ, maĩ marĩa maugĩte makoretwo makĩhũthĩra ona thengia wamo gũkorwo matikinyanĩirie ikĩro cia kũnyuo nĩ mũingĩ, amu mariganĩtie na mĩtaro ĩrĩa ĩtwaraga maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Onjoria a waru thoko-inĩ ya Marigiti kaunti ya Nairobi rĩu marauga maragĩra waru bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũrĩa inyihĩte gũkũ o bũrũri-inĩ. Onjoria no mongereire atĩ thengia ya bũrũri kwaga kwamũkĩra mbura ya kũigana kuma mweri wa 9 mwaka mũthiru rĩrĩa arĩmi a waru mabatiĩ kũhanda thogora wa bataraitha hĩndĩ ĩyo na mawatho ma wendia wa waru nĩ maũndũ mangĩ magũmĩire ũrĩmi wa waru marĩa matũmĩte arĩmi mage magetha maingĩ bũrũri-inĩ. Ndani tukakuja kama tumekuja na vile tunakuja huku juu na vile soko hii zinaendelea kuharibika kabisa kabisa. Alafu na hii masheria waliongezea kale kadogo hakawezi mzika huku, na ndio maana wakulima wakakataa kulima juu ya sheria na mambo ya mbolea. Sasa hivi tunaenda Tanzania, tunanunua viazi Tanzania, na huko viazi imepanda nako Tanzania. Alafu kule mpakani kulikuwa mwanzoni tulikuwa tunalipa 15,000 pale boda. Mambo ya masheria ya watu wa Kenya wa Kenya Revenue wakaongeza ikawa 30,000. Sasa mwananchi ako wapi jameni? Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu mwaka jana viazi ilinunua bei rahisi sana, na ndio maana wakulima walishindwa kupanda viazi. Lakini wakati wenye walifaulu kupanda viazi, wakati sasa wana bei imepanda, iko juu kidogo kwa sababu wenye walipanda wenye walikuwa na nguvu. Wabici ya mutumia wa gavana wa kaunti ya Meru nĩĩtabanĩtie kambĩini ya kũria atumia metĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo kansa ya nyondo. Hamwe na ũguo atumia 200 arĩa mararigitwo kansa ya nyondo nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa nyondo cia gũthondekwo ũrĩa arwaru a mũrimũ ũcio mabataraga. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kaunti ya Meru nĩ mwe wa kaunti iria ciandĩkithĩtie arwaru aingĩ a ndwari ya kansa. Na gũkĩrĩ ũguo, wabici ya mũtumia wa gavana nĩwe Priscilla Mũrungi nĩ ĩtabanĩtie kambĩini ya gũthomithia atumia igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũcio. They can't be as happy and as excited as motivated as what you have seen here today. You are helping our cancer patients to have a positive attitude, to put some meaning in their life. You know, all of us are going to die one day, isn't it? But the question is, how do you die? You know, you can die miserable, alone, with nobody to talk to you. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa ndwari cia ndĩra, atumia mathomithĩtio gũikara makĩroraga nyondo ciao, na arĩa arwaru mahetwo nyondo cia gũthondekwo. Before we were stopped by COVID, we were going to all the various villages testing people for cancer. But then again, the big question came. You've tested a woman. You've told her she has cancer, or a man, you've told him that he has prostate cancer. Then what? What next? Do you just leave him there? Nĩguo kũrigita ndwari ĩno tene kũrĩ arĩa moneka nayo, atumia nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Atumia 200 nĩo magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na gũthingithia mĩthingi ya ciama imwe kumana na kwaga kũiganĩra kwa ahũranĩri iturwa amwe na mũtaratara wa ithurano cia ũndũ ũmwe na maumĩrĩra. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno makĩria. Sheikh Mahmud Abdul agomithanĩtie arũmĩrĩri ake kuma matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Mombasa gũtetia moimĩrĩra ma ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM. Mahmud arauga ithurano ici iria iratabanirio na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu itirarĩ na waragania, na rĩu arenda ithurano ici icokerwo thutha wake kũhotwo nĩ Ali Hassan. Katika ukiangalia upande wa Makibwena, anayepiga kura nafaa pakwe rangi. Pale hakuna hata mmoja aliyopakwa rangi, walisema kuwa hakuna. Kwa maana hiyo, baada ya wao kutoka, ni mtu anaweza kurudi tena mara ya pili. Na walirudi watu, si mmoja so wawili. Kutumia hizo tablets ambazo maagenti hawana uwezo wa kuona kinachoendelea, tunasema it is easy for such an exercise kwa results kwa manipulated, for such an exercise kwa results kwa manipulated by the person who controls those gadgets. Baba Raila, tafadhali kwa hisani yako, kura zetu tumekuwekea, iwapo utatusikiza maombi yetu, lakini kama utatukatalia na ukatae kumpa Sheikh Mahmoud kiti, tunakuambia Baba Raila, usitulaumu ndani ya Msambweni. Kaunti-inĩ ya Kitui amemba amwe a kĩama kĩa Wiper marendekithia kĩama gĩkĩ kĩheane tigiti cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ahũranĩri iturwa arĩa marũmĩtie na makanyitĩrĩra kĩama gĩkĩ kwa ihinda iraya. Akifanya hivyo atakuwa ameunda chama, atakuwa ameunga chama cha Wiper na kitakuwa na nguvu. Hatutaki kupoteza mchunjo katika mchunjo, wale ambao ni watumishi wa nguvu wa chama. Badala ya kufungwa kila mtu kwa village yao ati anatetea juu ya nomination, na hiyo nomination wenye wameingia tu juzi, mtu amelipa pesa kidogo na hata hakuna kampeni wanafanya. Ni kitu inafaa chama iangalie vizuri, tusije tukapoteza viti vingi sana sababu ya kuingiliwa na maadui wetu. Amebaya maugĩte gwĩka ũũ nĩ gũgũteithĩrĩria kĩama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo na uge makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa kĩnyitagwo mbaru na njĩra nene nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa itugĩ nũmu cia kĩama gĩkĩ gũthamĩra ciama-inĩ ingĩ. Tunataka kuambia chama pia iangalie vizuri, ihakikishe inafuata hiyo survey na pia inafuata ukweli ule uko kwa wananchi, ndio wale watu wazuri wasije wakaingiliwa na nomination na maadui, wana gang up pamoja, wanapigia mtu mwenye sio strong sana kwa ground, alafu ndio akuje kuangushwa baadaye. Maya mokĩte rĩrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩheanĩte tarĩki 9 mweri ũyũ ta mũthia wa ciama kũneana marĩtwa ma amemba acio ũndũ ũmwe na marĩtwa ma ahũranĩri na kũrĩa ithurano cia wamũrani igatabanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No tuthiĩte na mbere wega, njĩtĩkĩre twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ.